mwathani nĩ njũĩ nĩ ũcokagia mahoya na nĩ njũĩ atĩ irathimo ciaku itirĩ maithori nĩ gũtongia itongagia na rĩu ndacũthĩrĩria njeno ũraheri na nĩguo mangũhoete gwa kahinda karaihu rĩ nĩ ndĩrarigwo kana ĩno no yaku mwathani nĩ ũrahire ya njeno nĩ ũrarehire icokio rĩrĩ kana nĩ shaitani ndĩrakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwega rwa mana no mũthĩ tũreuria atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai akũhe anja ya mahoya maku ũrarigwo kana nĩ anja kana nĩ kiũria rĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa tũrahoyaga Ngai nĩ ũndũ ũndũ mũna no rĩu handũ ha Ngai gũgũcokeria ũrĩa ũreciragia nĩ gũcokia rĩ nĩ tũkorwo na meciria marĩa Ngai egũka agere haha anyumĩrĩre hua anja rĩrĩa Ngai acokia ihoya rĩaku ũrĩa ũtareciragia nĩ gũcokeria wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra tũmwĩhoke angĩkorwo no twĩhoke Ngai nĩ ũndũ wa anja rĩ no tũmwĩhoke nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa ekũhũthĩra agĩtũrehere anja ĩyo nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Naamani Naamani arĩ Mũsĩria na nĩ arĩ na magu ndĩramenya rũgano rũu nĩ ũrũĩ agĩthiĩ kwĩ Elisha nĩgetha akahonio magu na agĩthiĩ nĩ arĩ na idea mũnabii egũka eke ũguo yauga kĩũndũ hone no rĩrĩa athire kwĩ Elisha ona ndamuonire atũmire ndungata ĩkamwĩre thiĩ ũgethambe Jorodani maita 7 akĩrakara mũno amwe ndĩramenya tũrĩ arakaru tondũ ĩrĩ tũgethambe Jorodani ũkarigwo mwathani ndũrakũhoyaga ĩno nĩyo anja ĩrĩa ũranjokeria brother my sister no age ku understand njĩra cia Ngai no rĩrĩa Ngai akwĩra wĩke kĩũndũ ona ũngĩkorwo ndũra understand nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ menya ĩyo nĩyo anja kana ĩyo nĩyo means ya kũhonio gwaku ti important umenye Ngai egũcokia mahoya maku atĩa no njĩra ĩrĩa yothe angĩhũthĩra rĩ mwĩhoke no kĩmenye nĩ acokagia mahoya rĩrĩa Naamani erirwo nĩ ndungata ciake na no thome ũgano rũu thoni ibuku rĩa Thamaki wa 2:5 etĩkire tu ũrĩa mũnabii amwĩra nĩ ahonire rũmĩrĩra njĩra cia Ngai no ikorwo itarĩ njega kana no ikorwo itiragũkenia no cirũmĩrĩre tondũ njĩra cia Ngai witũ rĩ nĩ kĩhonio Ngai akũrathime na gwĩka wega mũno to ti anja ciothe iria Ngai arĩkũrehagĩra ũrĩcokega rĩmwe nĩ ũragia atĩ ĩno nĩ anja no nĩ ĩngĩkorwo ĩhana atĩa my dear my brother my sister mwĩhoke nĩ ũkuona agĩka ũndũ Ngai akũrathime na gwĩka wega na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yaku asante thank you